Kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrakoretwo ĩkiura gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ, ũthũkangia wa indo hamwe na tabarĩra cia thirikari, rĩu thirikari ya kaunti ya Nakuru nĩ yambĩkĩte mũtaratara wa gũthondeka imwe cia barabara na ndaraca iria ciathũkangirio nĩ mũiyũro. Akiaria arĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthũrima barabara ya kuma Naivasha nginya Mirera, na harĩa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie barabara ici yathereririo nĩ maĩ, CEC wa barabara kaunti-inĩ ya Nakuru Michael Kamau augĩte kĩgĩna gĩkĩ hau kabere gĩathukĩirwo waki wa barabara, ĩndĩ rĩu gĩkũhũthĩka harĩ kwamba gũthondeka barabara iria thũku. Tukitumia equipment zetu tunaweza kuweka mafuta na kununua gravel ama maram. Kwa hivyo hiyo ni ile ambayo tunaweza kufanya in-house, lakini kwa ile ambayo tunafanya ni contracted works, ile ambayo tunapewa contractors, nafikiri kila mwaka tunafanya karibu pengine contract kuanzia milioni 500 kwenda juu. Mwena-inĩ wake MCA wa Lakeview Virginia Wamaitha nĩereire andũ kuma gĩcigo-inĩ gĩake atĩ ndaraca ya Musaka nĩ gũthondekwo mĩeri ĩigana ũna yũkĩte, wona kĩgĩna gĩkĩ kĩaneo mwene kandarathi ũrĩa ũraramata waki ũyũ. Hii daraja inajengwa na pesa ya executive na tunatarajia by November daraja kuu itakuwa inajengwa. Leo ni contractor amekuja, courtesy of our governor and the department, afanye marekebisho kidogo. Badala ya watu wawe wanapita kupenya hizo panya route, at least wawe wanapitia hii barabara. Oho mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia nduthi wa ndini ĩno Stephen Kamau nĩagirĩkĩte nĩ ũndũ wa hathara ĩrĩa ene nduthi maragerera oro mũthenya harĩ gũthondeka nduthi ciao kumana na gũthũkanga kwa barabara. Watufanyie hiyo kazi ndio at least hata hizi maboda zetu tuache kupeleka. Tumeenda garage sana, mashokonsoba nini na mambavu zimetuuma sana, ni vile wengine hawawezi sema. Na tunashukuru sana. Mĩario ya Kamau nĩnyitĩtwo mbaru nĩ Francis Gachego kuma rũhonge-inĩ rwa matatũ, ũrĩa ũikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno, akĩmĩũria yandandũre barabara nene iria ituĩkanĩirie matũra maya, na oho yake ndaraca ĩrĩa ĩngĩhota gwĩtiria mũiyũro. Serikali ya kaunti ituangalie vizuri kama vile mheshimiwa amesema, kwa sababu wako na mpango wa kujenga daraja kubwa na kuweka hii barabara rami. Hiyo ndio jambo lile ambalo litasaidia zaidi hata wale wengine ambao wako nyuma yetu. Gary Fotera, Kameme TV, Jeta kwa Muthoni wa Wanjohi.